Ya ngumenyithitie maria mothe matinda makihaneka muthenya wa umuthi kitwambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. We have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved family. Andu atandatu ni makuire itura-ini ria Fort Jesus mwena wa Ruiru thutha wa kugwa itangi-ini ria mai riakitwo thi riria megukinyite iguru makiinira muhiki gukubukana. Thirikari kurio icuranie keri iguru rigie mirihire ya bithi ya mathomo ma university ukirikana arutwo aingi matihota kuingira thukuru-ini ni mutaratara mweru wa marihi. Mubuge mutumia wa Kirinyaga Jerry Maina na MCA wa Faragwe David Mathenge ukirirwo ni gufunja mirango na dirisha ya tafarira ya mai itarare hingure. Aikari agacungi gatundi ya rugongo kuria andu ana meriga kuragwo gwikirirwo matawa ma farafara niguo kugacirithia ugitiri wao. Ni ngatho ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege na tukwambiriria na ripoti ya kiha utuko wa umuthi. Andu atandatu ni makuire, umwe wao ari mwana mutino-ini muru uria uhanikire itura-ini ria Fort Jesus mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mathaa-ini ma rucini. Aya atandatu mauma hamwe na angi 11 na meguthiite kugira Susan Wanjira uria ukunyitithanigio uhiki-ini na mwendwa wake Charles Moria kanitha-ini wa Wonders Touch Ministries International mwena wa Ruiru riria itangiria mai riakitwo thi riria megukinyite iguru makiinira muhiki rikubukanire na magwa thiini. Aria mahonokirio ni mateng'eririo thibitari-ini itiganite mwena wa Ruiru kuria maramukira urigitani wa nguraro iria magiire. Ona kuhana uguo uhiki uyu no uthire na mbere toria mwandiki witu Matthew Ndung'u aratumenyithia. Igongona riria riuma ria gukungwira uhiki wa Charles Moria na Susan Wanjira aria mekuhikanagiria mwena wa Ruiru rigarurukire na gutuika maithori thutha wa andu atandatu gukua riria meguthiite kugira muhiki mwena wa Kihunguro Ruiru. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Paminas Kioi, atumia atano na mwana umwe nio makuire hindi iri irima ria giko gia kioro septic tank riria megukinyite iguru makiinira muhiki rihobokire na gucungiriria mutino ucio. 19 of them were stepping on that the top cover of the bow, and unfortunately it collapsed due to the weight. I want to confirm that out of that we have confirmed that the total number of the ones who entered into the bow was 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved family. Andu 17 nio merikanite kugwa irima-ini riu, aingi ao makihonoka gikuciarira na gutigwo na nguraro njuru na marathie na mbere na gutangikirwo thibitari-ini itiganite mwena wa Ruiru. The survivors have been taken to different hospitals within Ruiru, that is Princeville Hospital, Ruiru County District Hospital there, and the child is in KU Referral Hospital. Kuratuika ana aria makuire maumite itura-ini ria Gakoe gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo guku mutumia na mwana makirikana kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru. Matugambagiria ngari guku bara guru ithiete tathi kuhoria mwaki kana gwika ati magite o macini ingiukire ruta mai mau immediately tondu mamenyirio maikarire muno mangigoka na hatiri ona ngari ndona igiuka ati ingigucia mai mau manyanyia nigetha andu mahote kurutika. Kuringana na Simon Njoroge uria kumite itura-ini ria Matara kugira muhiki, athuri mauma nja mutino uyu ukihanika indi matungwo ni mbu thutha wa kumenyithio aria mauma nao ni marikia kugwa. Mathire haria mbere na matonya kuu niguo manengerwo muhiki. Tuikaikarite ri niguo twi guku nja ri twaigua mbu ri andu moka na guku kihingo-ini twamuria niki kurathi wate andu matiagwa irima hindi totonyire ri
tuona andu kuri andu mekure irima na irima rina mai ndura gwikirwo ri andu othe mambire gwetha indo mikanda yethwo ona nyamu ici gwitwo ngathi ciethwo andu othe mambia kugucia tucokire twaigua mburi guthikiriria ri ni kiria kia toboki gwiciria irima riu ni rikugwite andu makiria 20 matingikorwo manyiire 20. Nĩ mũtino ũtigĩtie andũ itũra rĩa Kĩhunguro na kĩgagayo kĩnene, mũtino ũrĩa ona thengia ya kũhanĩka ũtanarũgamia igongona rĩa ũhiki rĩrĩa rĩthire na mbere na kũhanĩka kanitha-inĩ wa Wonders Touch na thutha-inĩ ndĩana gũkũngũĩra kũhanĩka kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa anake wa Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Na nĩ mũtino ũguraririe kana ũgarũrire mũthenya wa gĩkeno uge wa kĩrĩkanĩro ũkĩhinga atĩ mũirĩtu na mwanake nĩ magatiga nyina na ithe na mathiĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe harĩ gũthondeka mũciĩ wao. Mũtino ũyũ wa Fort Jesus mwena wa Ruiru nĩ ũndũ ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩeha na maithori, na kũrĩ andũ arĩa mahonokirio mũtino-inĩ ũyũ marĩ na nguraro na matwarirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Ruiru, na arĩa makuire matwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kenyatta University. Arĩa mahonokirio mũtino-inĩ ũyũ nĩ maratarĩria thibitarĩ wa Plainsview ukiuga wamũkĩrire andũ 10 no 3 macoka gũkua, gũkũ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha akiuria andũ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria akorwo mũndũ nĩenjete irima gwake. Ni nyuma MC wa igongona riri na niĩ nyuma ũmwe wa gũtonyerera na thĩ, koguo nĩ ndĩkorire ndĩ mai-inĩ macio na nĩ ng'ang'arire mũno kuma, no kwa hinya wa Ngai nĩ hotire kuma. Daima nĩ tũhotire kuma kũu na twacoka twaheo first aid na thirikari nĩ ĩkinyie o ithaa rĩrĩa rĩbatiĩ tondũ matinaikara, nĩ mokire na mahota kuokoa. Kũrĩ makinyagĩrĩirio macoka na thĩ na nĩkĩo korire nĩ makua. Na tani nginya kamera yakwa yathirĩra kũu yothe, na rĩu Ngai nĩ akĩndeithirie ũhiki ndũnarũgama tondũ kanitha yakwa tũkuoyaga mũhiki nĩ maheire kamera. Ndaigua o hakuhĩ na nĩ hena waya gũtuĩkĩte ya irio cirohete nyamũ ĩyo, ndamenyitĩrĩra no ndakora ĩna atumia hakuhĩ 6 twagiana nao, rĩu marenda kwambata nĩrenda kwambata o gatagatĩ-inĩ kĩu andũ nao makorwo nĩ mehĩka moka na macuka mohania makundo, twanyitĩra macuka macio twakĩhota kuma. Twathi kũgĩra mũhiki twathi oro wega, twaina twahingũrĩrwo gate tuoya mũhiki, rĩu tũgĩthiĩ kuoya mũhiki tondũ andũ nĩ mekũinaga ngwĩciria kũrũga kũu rĩ nĩkĩo irima rĩu rĩgũire, rĩu andũ magwa hau. We receive like 10 patients today. 3 of them walikuwa wamekufa, mmoja ndo tuliconfirm amekufa from here, hao wengine wakatibiwa na wakariliziwa wote. Among them ilikuwa 1 male, hao wengine walikuwa female, 1 child. The child alikuwa amekunywa maji sana but alitibiwa na our team na akakuwa sawa. Kĩrĩa ngwenda mage kũyũria nĩ atĩa mangĩkire mataneka, gũtirĩ ũndũ mangĩkire mataneka, ũguo nĩguo kũngĩthire. Nĩ wega twĩ mĩciĩ gwitũ tũkagaga kwa assume atĩ it's all well, na rĩmwe tũgatindaga gũthiĩ maũndũ especially macio mena marima tũkamĩkaga sure nĩ maũndũ mara safeguardwo mũno, na tondũ ũrĩa maraka mĩciĩ thaa ici tũkemenyeria kwaga mũno gwaka mĩciĩ kana marima ta macio hakuhĩ na nyũmba. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na tũgĩtigana na icio, atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makumithĩtie ũteti ũtarĩ na kĩharĩro kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa mũthĩ wa ira mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Jerry Maina hamwe na MCA wa Faragwe David Mathenge marĩ mũcemanio-inĩ mwena wa Kanyeki-inĩ maratongoririe nyanake gũbunja mĩrango ya ndobori ya maĩ ma mũingĩ mwena wa Mũkandũ-inĩ na kwĩra mũingĩ ũtahe maĩ mbere ya tabarĩra ĩno ĩneanĩtwo kũrĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ mwene kandarathi. Mwandĩki witũ kaunti ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũrũmanĩrĩire na riboti ĩno, neno nĩyo riboti yake. Ndobori ĩno ya tabarĩra ya maĩ ya Mũkandũ-inĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra thĩna wa maĩ ũrĩa aikari a itũra rĩrĩ makoretwo makĩgerera, na thutha wayo kũrĩkĩrĩra, rĩu mwene kandarathi aratanyĩtwo kũmĩneana kũrĩ ũramati wa thirikari ya kaunti nĩguo yambĩrĩrie kũhe mũingĩ wa itũra rĩrĩ maĩ.
no na mbere ya ũndũ ũyũ kinyanĩirio ũteti nĩ ũingĩrĩtio tabarĩra-inĩ ĩno thutha wa mũcemanio wa kũheana kĩgĩna kũrĩ gĩkundi kĩa atumia. Mũmbunge mũtumia wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina hamwe na MCA wa Baragwe mwena wa Gĩcũgũ nĩ marekinyirie ndobori-inĩ ĩno na gũtua mĩrango ĩno na ndirisha na kwĩra mũingĩ ũtahe maĩ. Gĩko kĩu nĩ kĩa ũthoni na ngwenda kwĩra atongoria aya ũndũ wa mbere Honorable Mathenge no wa Baragwe twa Kanyeki-inĩ, Honorable Njeri ena mbeca ciake cia ngaf, koguo ndikuona gĩtũmi agũka engĩre project ya county government. Kũringana na abitha mũnene ministry-inĩ ya maĩ Peter Mũrĩmi, mwene kandarathi ĩno arakoretwo arĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩguo amĩneane kũrĩ thirikari ya county nao matherie maĩ maya na kũhe mũingĩ, ĩndĩ wanangĩki wayo ũratabanio mbere ya mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio. Bwaũ ĩno ti handed over to the community tondũ gũkoragwo na process twarĩkia gwaka any project gũkoragwo na handing over to the community. Timothy Kariuki niwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nowe MCA wa Njũkĩ-inĩ agĩkũmithia gĩko gĩkĩ, augĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona atongoria magĩcogera mũingĩ gũthũkia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na angĩkorwo nĩ ũthondekaga watho nĩ wagĩrĩirwo kũndirect andũ arĩa matoĩ watho ũkamwĩra gĩko ta gĩkĩ nĩ kuna watho. Ithuĩ tuoete gĩko gĩkĩ gĩko kĩũru mũno nĩ tondũ nĩ atongoria maincitĩte andũ maitũra rĩa mũkandu-inĩ nigetha mathũkie project ĩrĩa yao kĩũmbe. Twĩ focused ũhoro wa kũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra nĩ ũndũ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ andũ ogĩ mũno, mathuraga atongoria kũringana na wĩra ũrĩa mũtongoria ekĩte atĩa. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa tabarĩra ĩno Pastor Mwai ũrĩa augĩte atongoria kuma mĩena ĩngĩ na gũcogera mũingĩ na kũmathũkĩria tabarĩra iria makoretwo meteire kwa ihinda iraya nĩ ũndũ ũtagĩrĩire ona hanini. Akũmithia gĩko kĩu kĩrekirwo ira nĩ ũndũ wa atongoria gũka kũincite anake itũ ciana citũ nigetha irutwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya gũkanĩrĩra. Aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũrithanio na kũria atongoria mekanyĩre mĩgendere ĩtarateithia mũingĩ na mehe gĩtĩo nĩguo matĩo nĩ mũingĩ. Mũndũ aumĩte o kũrĩa akauma oke agũthũkĩrie mũciĩ waku no ũyũ nĩ mũciĩ witũ, nĩ tũrarakarire mũno. We condemn with the strongest word possible. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa mũkandu-inĩ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ wega wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh?
hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Etikira ngunyitio geni o ringi. Na rĩu ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na ikundi cia kĩndini no ithite na mbere na gutetia mutaratara mwerũ wa ugai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a thukuru cia university. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel bũrũri-inĩ David Macharia nĩorĩtie thirikari ĩcũranie kerĩ mbere ya mutaratara ũyũ wambĩtie kũrutithio wĩra. Arutwo arĩa nĩ atongoria university-inĩ nĩmerĩga gũthing'ĩrĩria thirikari ĩnyihanyihie gĩkĩro kĩa ngombo kũrĩ arutwo na handũ hoguo mathondeke mĩeke ya kũrũgamĩrĩra arutwo mathomo-inĩ mao kũgerera scholarships. President William Ruto nĩerĩga kũrũgũria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a university, mũtaratara ũrĩa rĩu ũratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri ũkĩte thukuru-inĩ ici. No na kũhana ũguo, ikundi itiganĩte nĩ cithĩte na mbere na kũruta mahĩtia mũtaratara ũyũ, makiuga ndũrĩ na mũbango mwagĩrĩru wa kũũkinyanĩria. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel gũkũ bũrũri-inĩ David Macharia nĩ ũmwe wa arĩa mathingatĩte thirikari gwĩcũrania kerĩ ciĩgiĩ nyongerera ya marĩhi ma bithi ya university marĩa kũringana nake nĩ makũraga kĩoneki kĩa arutwo aingĩ gĩa kwamũkĩra mathomo. Ciana ciao irorete gĩthomo kĩao kũhotomio na kwaga gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa bithi nene ĩrĩa ĩrekĩrirwo. Nĩ ngũgũthaitha na ngũhoe ũgũithie thogora na ngarama ya university school fees ĩcoke thĩ nĩgetha mwana wa mũthĩni ahote kuona kanya ga kũingĩra university. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mahoya mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, Macharia augĩte nĩ mamũkĩrĩte matata maingĩ kuma kũrĩ aciari, makiuga ciana ciao itigũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga gũikara mĩciĩ na arĩa angĩ maingĩre thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Ũndũ kwaga ũguo ciana icio cikũingĩra maũndũ-inĩ ngũrani na no ũkorwo amwe ao mahota gũthiĩ maingĩre thĩinĩ wa wĩkinaĩ na mawaganu marĩa mangĩ mekagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Mũthikabu Macharia nĩ athingatĩte thirikari kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthũrima ndeto ĩno werũ na rĩ ngarama ya gĩthomo kĩa university ĩhũthahũthe. Nyititemi hamwe na arutwo thukuru-inĩ cia university nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari inyihanyihie ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB na ithenya-inĩ rĩa ngombo mathondeke mĩeke ya ũrĩa arutwo matiganĩte magĩrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ mao kũgerera scholarships.
Na kiama kia arutani NAT nikirutite mukana kuri kanjũ ya igeranio NEC makiuga arutani mwaka uyu matigũkorwo makirugamirira igeranio cia muthia wa mwaka kumana na gucerithirio kwa marihi ma mwaka muhituku angikorwo gutigũkorwo na mutaratara mukinyaniru woria makarihwo mbeca ciao marugamirira igeranio icio. Mukana uyu urutetwo mieri iri mbere ya arutwo mambiriirie igeranio cia KCPE oro hamwe na KCSE na kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia NAT Patrick Munuhe marihi ma mwaka muhituku marakinyeire arutani thutha wa gweterera ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ona thengia wa kiama gĩkĩ gukorwo makiandĩkĩra kanjũ ĩno marũa. Have now gone long because we are only giving 2 weeks. As KNUT, if the teachers will not be paid in the next 2 weeks, those who invigilated the exam in 2022, we are not ready to invigilate any exam this year, 2023. Yes. That is it. Because these people is like wametuzoea. This time around, we cannot give services for the last almost 1 year, yet we give an extra service where we have not been paid the previous one. We are saying enough is enough. Enough is enough. Yes, yeah. Let the minister, let the cabinet secretary in the Ministry of Education, Ezekiel Machogu, instruct the CEO of the Kenya National Examination Council to pay our money before 2 weeks are over. Yes. Otherwise, this thing, we know how to play the game as KNUT. And that's why we are saying also some investigation must be done. Yes. Because we believe somebody is sitting on our... Na tugitigana na icio mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Gachagua augite ndekuhuma hari bara ya kuhitana na unyui wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurevia iria itwite mwana wa kahe Gobo. Dorcas ni amakitio ni kuongerereka kwa ikuo cia anake anini kaunti-ini ya Kiambu ni unyui wa njohi kuria o kiumia anakere ni marathikwo mwena wa Nyathuna Kabete na ikuo ciumanite na unyui wa njohi. Pastor Dorcas ni onetie andu kunyitanira kuruta mwana wa kahe ukombo-ini uyu na kumateithiriria kwiyaka amunio ituge na njamba cia gwaka bururi. Pastor Dorcas ekwaragia mwena wa Nachu Kikuyu kuria atongoririe kurugurio kwa mubango wa guthara mbeu njithi wa kuhurana na unyui wa njohi na ndawa cia kurevia. No muhaka marugame. It must stop today. We can't watch mundu utari na wira ungi wa kuruta athiagethe no ndakuraga ciana citu. Hindi iria ciana igiri irathikwo o kiumia ri no gacoka guciriukia na gutire hindi tungikira turia manyina tukire twirorere andu moke mahe ciana citu poison macoke moige maheagwo license niguo morage ciana citu ni twarega mundu angiremwo ni kuruta wira ungiri amenye uria gwika tondu ni tuguka na ni tukupambana nao. They are not going to kill our children anymore. Njohi ino ni ithuĩ twatuire nĩyo tondu twaciara mwana tukarathima na njohi nĩguo. Na ndĩ muthuri Mũgĩkũyũ na ndĩ muthuri wa kĩama no twaugire atĩ kwagĩa kaũndũ tukarathima na kĩ na njohi tugĩtũgĩria njohi tukĩmĩtũgĩria tukĩmĩambatĩria handũ hanene mũno. So we have a cultural problem that we must address. Na nĩkĩo njohi yatuĩkire ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Koguo niĩ nĩ ngũria na athuri arĩa me haha tafadhali tucokanĩrĩre tondu andũ aya macokanĩrĩire nĩ Father George macoke marekererio ũguo na ũguo ũrĩa chairman wao auga atĩ mathia harĩa jobless corner makorania form ni gani watuika form ni chrome. As a mother in this county, I feel for these boys. Madokagira, and I have nothing to give them. But I pray to you today that you give them hope. Just give them something to do. Give them a place ya kurokaga. Mahotithie tu kugia nondo mageta wao. So that they be respected. These boys are hurting every day.
Na kurumirira kuragwo kwa arume na itura-inĩ rĩa Gacuge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũkuruhania ciĩko ici cia ũhagũku wa ũgitĩri na wagi wa matawa ma kũmahe ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte MCA wa gũkũ Joseph Mwangi kwambĩrĩria kũgathĩka matawa 20 mĩkĩra-inĩ ya barabara cia itũra rĩrĩ nĩguo kũgeria kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Mwangi wa Wawĩra ena ndeto makĩria. Ikuũ cia andũ ana arĩa nĩ Ernest Mũngai, Ngũkũ wa Mbũi, Bita Irũngũ hamwe na Rabani Mwathi ithiĩte na mbere na kũiga aikari a itũra rĩa Gacuge mwena wa Gatundu na Ihũru na Ahũ Nene kuona nĩ ũndũ ũtarĩ wahanĩka maitho-inĩ mao. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi, aikari maugĩte wagi wa ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwĩhĩrĩria na njĩra nene na kũrĩa biathara nyingĩ itahotaga kũrutĩka hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra. Ũmũthĩ ngũkĩte itũra rĩrĩ rĩa Gacuge rĩrĩa tũrakorwo na mũtino tũtarĩ tuona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Andũ ana moragĩtwo nĩ mũndũ tutaramenya nĩ ũrĩkũ, na umwe wa maũndũ mau mothe gĩtũmĩte mahanĩke nĩ gũkorwo tũtirĩ na security njega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Thĩna ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie MCA wa gũkũ Mwangi wa Kĩbũ kũgathĩka matawa 20 itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũnina guoya hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mũthĩ tũgwĩkĩra matawa 20 mũthenya wa ũmũthĩ ma street light marĩa megũkorwo makĩmũrĩka itũra rĩrĩ rĩa Gacuge gũikũrũka haha kinya Kairi gũkorwo kwĩna ũtheri ũmũthĩ. Mwangi aroiga andũ aingĩ gũkũ nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria na marokaga rũcinĩ rwa tene magĩthiĩ kwendia iria, akiuga nĩ agũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ya ũtambia wa matawa maya nĩ yakinyanĩrio matũra-inĩ matiganĩte. Monday nĩ tũgakorwo tũkĩringa mwena wa Gatono, tũingĩre Gatuĩkĩra, tũingĩre Gatunda, tũcoke tũingĩre itũra rĩa Ngũna tondũ kũu nĩkuo gũtarĩ na ũtheri. MCA ũyũ ho nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa matacũkĩtie nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, rĩrĩa yuthi mwena ũyũ mathingatĩtwo metĩkĩre gwĩthema na kaimana na ũnyui wa njohi na mekĩrĩre kwĩkuruhania na maũndũ ma kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. No twĩna mĩgũnda ya thirikari tũgũkorwo tũkĩoya, tũgũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ na mĩtĩ tũgũkorwo tũkĩmĩenderia forestry. Koguo nĩ ndĩra mĩaka ĩdagathathiĩte mũno, no tũgũkaga tũ launch program ingĩ nyingĩ cia yuthi iria tũgũkorwo tukĩmateithia. Nĩ he mũndũ wothe ũreciria kũingĩra drugs-inĩ na ũrĩa ũrahũthĩra tũngĩmwĩra atige, na ũrĩa ũreciria kũingĩra hau tũngĩmwĩra handũ hau ti hahũthũ tondũ nĩkoragwo rĩta irima warika no warika. Aikari aya maugĩte ona gũtuĩka Ahũ ndĩrĩramathira, biacara no irathiĩ na mbere na rĩu marenda ũgitĩri makĩria ũkorwo ũkĩgacĩrithio. Tũrona ũgitĩri nĩ ũkorwo ũkĩgacĩra itũra rĩrĩ tondũ kũrakoretwo kwĩna nduma nene, ona ũcio mũndũ ũrokĩte ũcio wa Gathanwa rĩ, ndona tarũ haha hena kona ũguo, haha hena kĩhinga, aroka akĩhitha handũ ta hau agoka gũcambũrĩra tondũ kwĩna nduma, no rĩu tondũ kwĩna ũtheri rĩ, rĩu tĩ haha nĩ ngũhota kuona mũndũ ũrĩa harĩa. Ona ndagĩkero tũrĩ ona hahũ tũtirĩ tũratiga kũigua guoya. Niĩ ta niĩ njĩrĩga ona nĩ tondũ ndamwona niĩ ndirokaga na gũkũ, ndaruga ngakoma ngathiĩ riko ndigagĩkorwo nĩ wa Gathanwa kau akĩnjũrage. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ona nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria, wona twacokereria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende. Kutafuna. Hey. Sawa.
Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Magiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722-993523. Imagine gutaforerwo mai ma borehole orihage kahora kahora. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wajeko, wajeko, DSM Place 4th floor. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Turathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wamũkĩrĩte motaro ma kĩwonjoria gwĩkũria na ũrĩa mangĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari na aikari aya arĩa mekũgomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ mekwamũkagĩra motaro maya kuma kũrĩ ataramu a makĩria ma honge 30 cia thirikari gũthomithio maũndũ matiganĩte marĩa honge ici irũmbũyagia mũingĩ na honge ici ikũrehete hamwe makĩria ma atumia 3,000 mathomo-inĩ ma wĩigithia nĩguo kũmahe ũgĩ wa ũrĩa mangĩigithia na kwĩrũgamĩrĩra. Wambui wa Mwangi ena ndeto ĩno. Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athire ministers andĩki ministry-inĩ citiganĩte cia thirikari o gwata arũgamĩrĩri a honge itiganĩte kuma mawabici-inĩ na gũcerera mũingĩ magĩtarĩria wĩra ũrĩa mararutĩra a Kenya. Ũmũthĩ makĩria ma aikarĩri 30 makĩgomana kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori mwena wa Maragwa kũrĩa macemanĩtie na atumia makĩria ma 3,000 arĩa mathomithĩtio ũhoro wa kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund rungu rwa mũmbunge wa Maragwa Mĩrũ Waithĩra wa Maua. Uzuri wa pesa ya GAF sio kama pesa ya uwezo ambao utarudisha, sio kama pesa ya Women Enterprise Wealth ambao utarudisha, sio kama pesa ya Hustler Fund ambao utarudisha. Hii ya beti ni grant, munapewa, munajipanga na hakuna kurudisha.
Irungu Nyakera uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa unyagia wa ndawa KEMSA agitongoria runake gutariria maria thirikari iratabania niguo kumahe motungata makinyaniru. Tumahe indo iria ciothe cia CHVs niguo mahote gukorwo ni marathimeci guthima wakorwo ni cukari guthima pressure niguo kuria iria tureta universal health coverage yambiririe haria twitaga primary health care. Ndeto igie urimi uheani wa bataraitha na gukiria kahua na macani ogwata guthaitira maria maturigiceirie na uhandi wa miti ni mamwe ma maria arugamirirĩa ya morotete kurumbuio na njira nene. Wewe enda shambani ulime upate maize na hata millers wakikuja kununua mahindi ikiwa mingi bei itafanya nini? Na hiyo kupewa fertilizer, hiyo ndio tu kitu ambayo tunaweza wekelea na tuendelee kufanya. Wakiigua kama hwagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigimagoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na itemini ria kuhurana na mathina ma mirimu ya meciria muingi ni uhinyiriirio kunyitanira na thirikari hari kunyitirira andu aria mari na thina uyu na njira ya kumathikiriria na oho kumahe motaro matiganite. Ritana riri rikitio ni atongoria kanitha-ini wa PCA Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu hindi ya guthomithia muingi njira itiganite cia kuhurana na thina wa meciria, mihango iria itwarithirio na mbere matura-ini ma Kiambu hamwe na Nduberi. Mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna ena riboti ino. Magumirwo ni mirimu ya meciria merikanite matikoragwo makiona mweke wa kwiiturura na uguo makiraga na thina ucio o nginyagia ugatuika murimu. Muingi ona gukiri uguo ni uritio kunyitirira andu aria magumirwo ni thina uyu kuona ingi maremagwo ni kwiyaria magitigira kumenwo na guthutukanio na kaingi ni riria makoragwo makiikaria. Murimu ucio wakinya nginya meciria magakorwo ni maga gukorwo me nomo. Makoretwo na thina wa meciria na mundu hihi ndaramenya ni abataire gwetha uteithio, ugakora mundu ni egerire ngero kana agera uria ungi ngero, andu ni mang'eanire micii. Ona kuri uguo atongoria kanitha-ini wa PCA Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu ni matabanetie mihango ya guthomithia muingi ndeto igie mathina ma meciria na uria muingi ungihota gwithema kuria matuikanitie matura ma Kirigiti, Kiambu tauni, Kagoya udumwe na Nduberi. Kunyihirwo ni mbeca ugakorwo ni kuracungiriria andu gukorwo uhoro wa meciria mao ni marakorwo me affected. Professor Catherine Gacutha uria ni murigitani na mutarani oritie muingi kwaga guthutukania andu aria magumirwo ni thina uyu na ithenya-ini riu gwetha njira iria ingimateithiriria kuma thina-ini ucio. Ni undu wagirirwo ni gukorwo andu othe ni magirirwo ni gukorwo makiucuthiriria na nigetha tugie na uria twagirirwo ni gukorwo tugika nigetha andu magie na ugima wa meciria. Mubango wa guteithiriria andu aria magumirwo ni thina uyu ukoretwo gitwarithio na mbere kanitha-ini uyu itemi-ini ria guteithiriria andu aria matari na uhoti wa gwikinyia session-ini itiganite cia kwamukira motungata. Anybody no akorwo victim na koguo o mundu wothe no atuike wa kugia na thina uyu, but there is a solution. Ikorwo kwina mathina winamo ugakorwo mathina macio ni ukumacuthiriria na mathina macio ni ukwambiriria kumatatua. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na ni wega muno makiria wa urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mutamburuko wa mohoro no tũgwikiria oro ringi wona twacokereria ni tugukumenyithia maria mothe makorwo makihanika muthenya wa umuthi iharo-ini citũ ndukehere mitambo-ini. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua.
Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itagũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndĩhotanĩire tukutuku ĩno na tatu-rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha, na ngahota gũkinya on time harĩa customer arĩ. Na customer na rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Usilarie hiyo mbao. Beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabuige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo ere Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumione Koruga wa Wajiko mzima Karaoke wake Rutara Gathe wa Jerry Eddie Gathenge Kamoko Michael Roa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo ere Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtucagũra reke tũmũrĩke marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Na mathako ma World Athletics Championships nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ mwena wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary, na kũrĩa timu ya Kenya ĩranyita itemi mahenya-inĩ matiganĩte nĩguo gwethana na tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa semi-finals hamwe na finals macindano-inĩ maya. Faith Kipyegon ũrĩa ũnyitĩrĩire rekodi ya mahenya ma mita 1,500 nĩ egwatĩire tigiti wa semi-finals cia mahenya maya thutha wa kũrĩkia arĩ mũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 mũthũngũko wa kweherania. Mahenya-inĩ ma mita 3,000 mwena wa arũme Simon Koech, Abraham Kibiwot hamwe na Leonard Bet nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa semi-finals thutha wa kũrĩkia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo nĩ World Athletics. Gũkĩrĩ ũguo Samuel Gathiba arĩkirie arĩ namba 9 macindano-inĩ ma walk. She headed back home to Kenya for a training camp after that mile
is we were 2:13 in the first heat. That was Tanaka and Babachea were really pushing that on, and Melissa Courtney-Bryant is in 5th and 6th, and this top 6 just gliding away from the rest of the field. They will be the 6 that automatically qualify through to the semi-final stage. Are they looking around? I think perhaps Esther Guerrera is looking around. Everyone else is just sprinting for the line. But a comfortable win, 4:02 again. No big casualties there for me, and I think all of those athletes should be quite happy with that performance. Na ahotani ya gikombe kia FKF Shield Cup Kakamega Homeboys maumire draw ya gifugo na timu ya Al Hilal Benghazi kuma Libya. Raudini ya mbere gucanio ya gwetha tigiti wa makundi mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederation kĩharo-inĩ kia Nyayo Stadium, na kumana na maumĩrĩra maya Homeboys no nginya mahote gucanio ya gucokeranwo ĩrĩa ĩgathakwo kiumia gĩũkĩte bũrũri-inĩ wa Libya. Kocha wa imwana cia Homeboys Patrick Odhiambo augĩte nĩ mekwĩrutanĩria na gũcoka na ũhotani wona mathiĩ bũrũri-inĩ wa Libya. I think the men are doing today was about chances. We created a lot of chances, but we could not convert them. So, and all along we have been working on a conversion. So, as from today's match, as you can see, we've gotten a lot of chances, but it's so unfortunate that we not buried even one. We have a big chance of winning that match. The better part of it is that they have not scored us even a single goal. So we are 0-0 still. But we are going to work on chances. Tuko kwetu, hawana cha kupoteza. Ona. Lakini mimi nimeona kwa haitakuwa ngumu vile. We know how to play about long pass, and we put it for our guys how to play, how to close it, everything. And we still from now we won't get ready for second leg in Libya inshallah. فالجو هيبقى حلو. Second leg in the afternoon, in the 8 o'clock. We will not play good. We will play in good condition, Na ngucanio cia rigi nene ya Ngeretha nĩ icokereire ũmũthĩ kũrĩa timu ciandĩkithirie maumĩrĩra matiganĩte. Ũmũthĩ ceceni ya Kameme TV nĩ gũkũreheire ngucanio gatagatĩ ka Liverpool na AFC Bournemouth, na ngucanio ĩrĩa yumire Liverpool magũtha Bournemouth bao 3-1 thengia wao gũthaka marĩ athaki 10, na ngucanio-inĩ ĩngĩ Fulham makunĩkirwo na bao 3-0 nĩ Brentford, na Wolves mahũrwo nĩ Brighton na bao 4-1. Manchester City mekũnyita ũgeni Newcastle United wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ makĩaga motungata ma Kevin De Bruyne ũrĩa ũrakorirwo athĩnjwo nĩ nguraro ararĩ nayo na egũkorwo nja wa mbĩtĩka ici kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Na mbĩtĩka ĩngĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩtirihwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ gatagatĩ ga timu ya Manchester United na Tottenham, kũrĩa Tottenham makorwo makĩrumia Manchester United na bao 2-0. Nĩ ngatho mũno makĩria. Riboti icio cia mathako nĩcio igũtũhingĩra mohoro maitũ ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, na handũ ha arĩa othe manyite itemi gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ, gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Mucha, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rũbororo nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ Mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona. Haha nĩ tũtũ atwarafa twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Ndana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia, na oho tũgakũrehera aini ngothi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangethi mwana nĩ kũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũya.
mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Ũgĩterefoni Wanjirũ wa waya tugakunyita ugeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim na request yaku tuthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kũinia mahĩndĩ tũigua mahĩndĩ magambaka gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ mami nikandwariria ndikonaga mena mani ngaita maithori Nitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 ire mukenu itia waku turuthie ire mukenu tikonge nĩ gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ire musemanio na ndĩra kinya ire musemanio na no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo imereta itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩyo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ